toigana ona niguo guciarwo ni mwaka uriku ndaciarĩtwo 1959 riu ti riu ni tene na gwiciria kuma 59 nginya thaa riu uhurite igana kĩndũ 63 years now 63 years na nona wi chonjo uri chonjo nikio majugaga nie gukura ni thina gukura uri ukona ni wakorogocana na no nginya ukorwo ni wendete Ngai nigetha na uka maintain mwĩrĩ waku hau tiguo riu turagiuka tondu Ngai niwe uheanaga indo na Ngai niwe mandiko moigaga ati ni aritweruhagiria withi tukana kaha tugakoragwo mundu ucio ta Musa ena 120 no arona ritho riake riari sawa eyesight yake niguo mandiko moigaga riari sawa koguo we uratuthikiriria our young men and women kaba kwihoka Ngai riu ri kira gikureheta guku ri tuthie straight to the point niki riu ri he mwana wakwa na mwana uyu wakwa na nigwenda gari tumenye nayo kanda eno ri ya tiboro wai nayo mwitaini watia uyu ri ithe na nyina ni arata mucio wakwa na mwana wakwa auma tiboro okire anyitirwo guoko ni mwanake uyu akimuoni uhoro wa guthukuma akimwandikithia wira handu ko na ikuru kana na ikuru twari uhoro wa mwana witagwo Johnson Kiurire Maina Kiurire wa Maina nini Kiurire no ni my son wa mutuite u ndamutuite ithe wa mutumia wako ithe wa mutumia all right riu ri Kiurire agikire magikionana na muru wa ithe witagwo Kamau magigioka na kiria na ikuru magikiambiriria wira gwathire atia riu ri o tore mithukumire mundu akoragwo agithukuma ri ni akinyire handu agicoka na mucii it was just 2012 2013 hau kuma hau ndiwe ni atia gwathire tondu acoka wira-ini ri aumire na kuria mucii Murakaru riu ndiwe ni atia gwathire na mbere oria wonaga gocogoco cia mucii oka wira-ini ndaikarire riu Kamau no acokire kuhurira thimu mwanake ndaronekana no marakaranitie nake mucii marakaranitie na nyina o toria wonaga gutiagaga gocogoco kanika tunini uguo mucii iyo ni kawaida riu ngagwiciria marakara macio ni magikirire njano to mwana ucio ora na thi tutire twacoka kumenya kuria thire na turari horo wa mwaka uriku orire kindu 2013 December 2012 12 December no rire na ikuru kana orire na ikuru riu mundu gwitwo Kamau wiciragia muru wa ithe witu athire naku muru wa ithe witu thutha wa gũka na ikuru nĩ ndamwĩtĩire wĩra na akĩruta wĩra o wega arĩ mwega mũno wĩra-inĩ no he handũ hakinyire akĩnjĩra tũikarĩte nyũmba nake akĩnjĩra ndikareke mũciari wake amenye ena gũkũ na hau nĩ ndamũririe nĩkĩ gĩatũma oige ndikareke mũciari amenye akĩnjĩra nĩ arĩ njĩra ndetĩkĩria kũnjĩra hĩndĩ ĩyo na thutha wa gũikara ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mamu wao akĩnjĩra mũrĩ o kuo no mũraruta wĩra John mũrĩ o nake kũu niĩ ngĩmwĩra twĩ nake gũkũ na tondũ twarĩ na John hau akĩnjĩra no mũgeithie ngĩkĩra John nĩ wageithio nĩ mamu wanyu John nĩ acokire agĩkĩnjĩra andũ acio ndienda ũhoro wao na wahĩtia mũno nĩ kũmwĩra thĩ na nĩ wahĩtia mũno ona ndanjĩria nĩ ndahĩtia no rĩu hau nĩho etĩkĩria kũnjĩra rũgano rũrĩa anjĩte nĩ arĩ njĩra agĩkĩnjĩra nĩ mahĩtanĩtie na mamu wao na mahĩtania na mamu wao nĩ ũndũ anga wa bunda na mwarĩ wa nyina anga na ndume yake yarĩ kũu rĩu ndiaoire ũndũ ũcio wĩ serious ũguo tondũ nĩ ndakĩmwĩraga andũ nĩ magĩaga maũndũ ta mau tondũ ũcio ona ti ũndũ serious rĩu ngĩkĩmuonithia itegwĩciria atĩ meciria make mahana atĩa na rĩu thutha ũcio nĩguo thigũkũ yagĩkinyire harĩa twarutaga wĩra nĩ tũheagwo thigũkũ
nĩ cukuru rĩu atongoria nĩ matũheaga thigũkũ rĩu tũgĩkĩheo thigũkũ niĩ akĩnjĩra athiĩ Nairobi kwa mũrũ wa nyina na ngĩmwĩra atige gũthiĩ Nairobi gathigũkũ gaka tondũ nĩ hĩndĩ acokire wĩra rĩ kamũteithĩrĩrie enyitĩrĩre twambe tũthongathonge akĩnjĩra ca nĩ angararirie na mũico rĩ ndacokire rĩu thutha wake orĩte ndacokire kũigua rĩtimboroa tondũ onacoka ndanjĩrire rĩtimboroa okire aoka ndetĩkĩrio gũcoka wĩra-inĩ kũrĩa twarutagĩra wĩra nĩ twarutaga wĩra Ndithemba ĩyo tũgĩkĩruta wĩra ngĩkĩigua he handũ aroneka hetagwo Karai Timboroa Naikuru rĩu ngĩigua he handũ aroneka hetagwo Karai na agoka hwaĩ-inĩ akauma rũcinĩ agoka hwaĩ-inĩ ngĩmwĩra hwaĩ-inĩ nĩguo ndokire ngĩmũria mũndũ garĩ kĩ ũtaroka wĩra na twerĩtwo tũcoke wĩra mweri 27 agĩkĩnjĩra agĩtheka akĩnjĩra we arathiĩ na hau kwĩrorera ngari rĩu tũgĩgĩikara atĩ ngari rĩu tũgĩcoka ngĩingĩra gwakwa nake akĩingĩra gwake rĩu aingĩra gwake rĩ nĩguo rũcinĩ ngĩthamba thiĩ kanitha niĩ nĩ thiaga kanitha ngĩruta maĩ na ndoo tũgĩcemania mũrango-inĩ hakwa rĩu nyũmba yake yarĩ next ngĩmũria kwarĩ kĩndũ thaa 2 ngĩmũria nĩ ndugĩte cai ndũgĩtonye tũnyue akĩnjĩra tũtingĩnyua cai arĩ mũndũ wa fans akĩnjĩra tũtingĩnyua cai ta njohi reke ngĩre mandathi haha ona nani tũigaga atĩ tũtingĩnyua cai mũtheri ta canga akĩnjĩra reke ngĩre mandathi haha tũrĩanĩrie niĩ nari ngĩmwĩra reke ndĩthambe agĩra mandathi ndarĩ arehe nginya ũmũthĩ mũrũgũ wĩtwo Kĩũrĩre nginya mũthenya wa ũmũthĩ kuma agĩra mandathi ndarĩ acoka Kĩũrĩre rĩu tũraria ũhoro wake kũra mũthenya wa ũmũthĩ na ithe egũkũ maitũ wa weku nyina handũ mũgũnda-inĩ handũ ndĩragũrire kamũgũnda nĩho ndĩmũtigĩte kũrĩa Timboroa no ti Timboroa rĩu Naikuru kũndũ gwĩtagwo Loasobukia na nĩ mũkĩnyitanĩire ũhoro-inĩ ũyũ nĩ tũnyitanĩire mwĩ kĩmwe tũrĩ ũndũ ũmwe no ndũraingĩra kuga rĩmwe ũndũ tondũ nĩ ũrehaga ũkarehe njatũkano thĩinĩ wa famĩlĩ na mũthuri na mũtumia ũkambia kũigua ũyũ akĩblame we nĩwe watũmire mwana ũre ngaĩkĩ mĩaka ndwethaga mwana we ndũkorwo na bata na mwana na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ndeto teno ndĩkanarehe njatũkano nĩ tondũ mwana no arĩcoka acoke na gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita mũndũ ũraruta nginya wĩra ũmuoherere kũgũrũ mũndũ warĩkia kana karĩkia ndera gwatĩ kana karĩa ũngĩkanĩra nĩ karĩa karoka karĩa kana ũrakua na ng'ong'o no kau kake karatangatanga ndũngĩgakanĩra koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ndũkanarehe njatũkano no ndakĩigua inyuĩ mwĩ kĩmwe na nĩ mũtwaranĩtie oro wega mũrũ gwĩtwo Kĩũrĩre rĩu rĩ wĩciragia Kĩũrĩre mũthee nĩkĩ gwathire na mbere no kaũndũ kau ka ngũciria no kaũndũ kau kana wakĩhinganda aca nĩ second born yakwa mwena-inĩ wa anake rĩu rĩ Kĩũrĩre tondũ nĩ njũĩ nĩ ũratũigua na ndaigua kaũndũ anga ka bunda na ndegwa rĩu bunda na ndegwa rĩ icio na iticia mũciĩ ũcio icio nĩ icokaga ikendio we nĩwe wa mũciĩ ũcio niĩ ndiũ kĩrĩa gĩgũtũma wehere ũthiĩ nĩ tondũ wa kĩndũ ta bunda no mũndũ nĩ anyitagwo nĩ tũmarakara na marakara nĩ ũgũrũki marakara ĩkoragwo ĩga percentage kanini mũno ka ũgũrũki hĩndĩ ĩrĩa wona warakara ũmenye nĩ wagũrũka rĩu koguo mũndũ gwĩtwo Kĩũrĩre nĩ kaũndũ kau gakũnyitire coka na mũciĩ cokia meciria ndundu baba wanyu egũkũ atigĩte maũndũ make ma gwĩka mamu wanyu ona thaa ici ndigũkũhitha ngwĩre Kĩũrĩre andũ aya matirĩ na thayũ na matirĩ marĩyo igakinya nda nĩ gũkorwo mena maũndũ macio koguo Kĩũrĩre no nyende gũkwarĩria ũcoke na mũciĩ nĩ wona mbica ya Kĩũrĩre hau na gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ kũririkanie mũthee akĩruta mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩũrĩre we nami nĩ ngwenda ũikare wĩ mũndũ wĩna ing'otore wĩ mũndũ wĩna mbeca niĩ ngwĩraga thĩna nĩ kĩndũ kĩũru na thĩna niĩ ndĩũthũire na hĩndĩ ĩrĩa ma wĩna kanyamũ mũndũ nĩ akoragwo ena gatĩo gake mbica nĩ rekĩrwo thĩinĩ wa Facebook mũndũ nĩ akoragwo ena gatĩo gake ona
ona kinya muturire he indo ikuheaga gitio ikaga gukora korora uguo ida musiki kwina ingoto ri ona nduonaga ngigi ukora uguo bua ni ikoragwo ikihe musiki ku gitio ona indo ta gugu ni rimwe ni itioga kundu ku to ni amenya mundu wena mbeca ya kugura thumu dawa cihure ni ikoragwo ni imenyaga he maundu matakuthumburaga ho ni ta mahuha giutu murimu no etagwo mungai gatingimenya mungai ni kuga atia riu gwenda kuga wina mbeca ni hako hekega muno ni gwenda wikare wina mbeca rucini, that is my wish, na mwaka wa mbere na ingotore. All right, ngirora mwena uyu ungi ngona thinacara ina ndagika 38 na riu we ni gwenda igana ria kurikire thiini wa M-Pesa paybill number 508586 508586 account name Kameme 508586 account name andika Kameme amount ikira igana rimwe nini njui muthenya wa muthi wakia ukwerekeire ina no amberie guthii kugura material uthii amberie kugura material muthenya wa muthi kana wambe uri emuri ukamberia wira ucio mande nini njui we ni werierekeire 300,000 Kenya shillings na ni njui niguo guguka. All right, tuthie mwena uri ungi itha wa kiurire. Yes. Ndira waririe muruguo to ni we ukire. Okay. Ruremene rurire hinya wa muoyo na gikuo. Tau ni kuga uroigire atiriri ni ngathie Nairobi kwa Njanjo. Niguo. Uroiga wambire ugitikia na ngoro uracoka uroimbura. Niguo. Na uwe guku. Words are very powerful. Ciugo ni cia hinya muno. Niguo. Riu ri ndenda waririe mwana na wina authority iguru ria mwana ucio tondu imete muthirumo-ini waku. Niguo. No mwite no ke Ngai he mugambo ucio mururumo hari ari mwana ucio ecokere ta mwana uria prodigal son. Ona ni hititie na ndiagiru ni gukorwo ngiikara guku reke ngore aciari tondu ndioraganite. Amwaririe riu ngwenda kumwariria ndimwire atiriri ndenda riu mwire riu mundu mwite ritwa riake. John Kiurire ni ngwendete tondu wi mwana wakwa na ndiragwita ucoke na mucii ni tondu marakara matituraga na mundu muciare mwana muciare ndateagwo na riu uguo nitukwendete nie na mamu wanyu na aria uciaranirwo nao othe turagia wathire ku na no twende kuona uthio waku ona ugituma na thome no tukene muno ni tondu mahitia matituraga coka mucii ni tugwetereire murugwitwo Kiurire coka na mucii ni ici nicio cigwire ingikwira kirathimo kiumanaga na mucii na reke ngwire woni wi justice ucio na ciari eri agita ithui tuti riu undu tocio we don't have that privilege. Ithui tuikaraga tambogo mwitindia ithui ni gukura twakorire age tutikorerwo ugakora uguo taria kwe tofauti ya being brought up and growing up. Riu ugakora na tha cia Ngai no ugakora na ime uria nyeki ikuraga na ime ti ati ni mundu ya githaka umiheire mai no Ngai nake ni atuteithagia ngera mundu wothe mwana wothe urathikiriria we wina aciari please don't take it for granted. Hena kirathimo kinene muno coka mucii aiko we ni uratoigua ucoke mucii tondu he kirathimo kiumana na muciari ona ungigirwo moko ni pastor kana wikirwo mitha ni father utari muciari aratumuka kiugo kanua gake ati ni ndakurathima cio no wira watu kana hau ni ndahenania niguo. All right, uthio geithie nyina wa Kiurire ni ngumugeithia umwire umiririe niguo na no ndiri mwito haha sawa githete guo niguo turi ukoti boro kugoca Ngai ni tondu wa horo ucio ni ndakena mugeithiria andu ati boro muno tukumageithia na muige thayo ni sawa asante tondu ria mutari na thayo na ithuotire thayo. God bless. Okay, guku ni kwa Njanjo na mwanake ucio witagwo Kamau no wahikanirie ndena mutumia na ciana no hindi ondu wari hindi ondiari ndandigite na mutumia ona ndeciragia uhiki-ini ri ni agoka tondu wekire nginya uhiki ndekire uhiki we okire mukari we wifi we mundu ngegwira mundu ureka uhiki haria mbere akoiga mundu ni ucio ogere no kuheo mendo. All right, na ndi muini wa nyimbo cia kugoca ni tugucamania ni tugucamania oko ni icio ni tugubanga uria ukunengera wahianyu. All right, ucio ni Shujaa Kamau Ngai ya munathime na mwike wega na ni aronania Kamau ndonyu wa kiubuthuki kiu ndatigire
Ĩni. Ũguo hana ũndũ ũngĩkorwo ũkĩnyua kiumbuthuki. Mũthebe nĩ ũrĩ wanyua nĩ ũnyua kiumbuthuki? Ĩni. Aya, ĩno nyamũ nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthũkia andũ aitũ. Bas, na rĩu niĩ ndĩrenda kuoya mũgeni ũcio ũngĩ tũthiĩ na mbere. Na it's very sad. Ũkaheo ciari nĩ Ngai, but you just take them for granted. Nĩ ũru mũno mũno mũno. We Mũthoni umaga kwanyu? Nĩ mũrĩga kwarĩria na ciari? Mũkaria oro mũthenya. Ona ũkorwo ndũrĩ kanyamũ ũkamera nĩ ũmendete githĩ tiguo. Gũkũ nĩ kwa Njanjo, tũthiĩte oro wega. Na ndĩrenda mũgeni ũcio ũngĩ kana mũrwaru ũcio ũngĩ wa Njanjo akĩingĩre. Na nĩgũthiĩ na mbere gweterera nyamũ ĩno ya SMS ĩkorwo ĩkĩruta wĩra na ndiĩ nĩ ata kũragĩthiĩ. Nungari ndatigĩrĩire warĩ bundi wa kĩrĩa wa mĩtambo ya thitima. No, yarĩ thitima kana yarĩ kĩ? Yarĩ thitima kana computer. Yarĩ thitima no ona computer no wakĩrĩ. Rĩu kamũiria warĩkia ũguo ũgacoka ũkarora nyamũ icio ro ũguo. Ũkarora ũrĩa gũgĩikaire tondũ nĩ ndĩrona iki misbehave. All right. Gũkũ nĩ kwa Njanjo na ndona andũ angĩ makĩingĩra no gũkuhĩrĩria microphone. Good morning. Gũkũ tũthiĩte oro wega na nĩ tabarĩra ya Njanjo kĩmemerekerio nĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Man-Nyari. Ikare ũguo inamĩte no nĩ ndĩrona ta wa mĩakia ĩkeka atĩ. Nĩ nderwo nĩ kairĩtu gaka atĩ nĩ network. Na network rĩu nĩ maũndũ maya mangĩ nĩ njũĩ nĩ ũngĩakanika. Very right. Twĩna andũ me haha mũrĩega? Nĩ kwega mũno. We wĩtagwo? Njĩtagwo Lucy Mũgũre. Lucy Mũgũre wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Kuma Kiambu Ting'ang'a Kagongo. Ting'ang'a. Kagongo. Ting'ang'a. Ting'ang'a Ting'ang'a kũrĩa kũngĩ nĩ Ikinu. Nĩ Ikinu. Haha Ting'ang'a nĩ hega barakarami kaingĩrĩte. Kega mũno. Gagoka gakoimĩrĩra na gũkũ njĩra ĩno ya gũthiĩ kwa Maiko. Rĩu Kagongo hatwe hau. Rĩu Kagongo nĩ wakinya Ting'ang'a rĩ. Ũikũrũkaga na gĩcĩra kĩu gathiĩ biũ. Kĩu kĩa rami. Gĩkĩ gĩa tĩri. Okay. No nĩ kũgera ĩrĩa gwĩtagwo kwa Mũbea. Okay. Ĩrĩa ĩthiaga nginya rĩa Bai. Ndanyita karibu sana. Yeah. My sister. Yes. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu we wĩtagwo ũgwĩte? Njĩtagwo Beti Mũgũre. Beti Mũgũre? Ndaigua rĩu wetanio Mũgũre. Rĩu rĩ Mũgũre ũyũ wĩ haha nũ? Nĩ my mother. Rĩu rĩ gũkũ kwa Njanjo nĩ njũĩ gũtigĩũkagwo ngeithi. He maũndũ mamũkorete. Wa mbere nĩ poleni. Wa kerĩ tũthiĩ ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ ekaga marĩa ithuĩ ũtangĩhota gwĩka. Mwarĩ wa Mũgũre? Rĩu rĩ ndĩrona wĩna nginya mbica. Ndĩna mbica cia my sister. Alright. Rĩu your sister rĩ nĩ ũrĩkũ haha tondũ rĩu ndĩrona ũcio wĩna jeans ya skirt. Wĩna kĩrinda gĩa thikati. Ũyũ karĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ya gwekĩragwo jini na pam. Nĩ ĩrĩkũ wiki? Hatirĩ mbica iria wika sina sister akwa wĩho wĩ Saudi Arabia nĩwe waigire na ndacietha. Nengere ĩyo tondũ rĩu ndĩrona ĩno nĩ artist. Ũyũ mwĩnake haha kana no? Ũcio nĩ best yake ũrĩa mathoma nake wetagwo Wathithi. Nĩ ũgũbanga ũrĩa ũmĩkunĩke nayo. Aya nyita haha. Twĩ gũkũ na mũtumia ũgwĩtwo Mũgũre na mũirĩtu wake maretha mũirĩtu wake. Madam Mũgũre kĩandĩ gĩgwĩte madam. Ta njĩra nĩkĩ gwathire? Niĩ nguga mbere wenda kuhĩrĩria microphone. Okay sawa nĩ ndaiguĩkana. Mbere nĩ ngũcokia ngatho nĩ gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ ngĩndũrandĩrĩria gũkinya nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma mũirĩtu ũcio wakwa. Rĩu wĩkuo? Ndĩkuo rĩu. Ndĩrenda tũthiĩ straight to the point. Rĩu mũirĩtu wakwa nĩ orire etagwo Anjĩra Karugi. Na Anjĩra Karugi rĩ mũthenya ũmwe nĩ ahũrĩire thimũ ndĩ Gĩthũrai kũndũ ndarutaga wĩra. Rĩu ndĩ kũu ndarutaga wĩra rĩ akĩhũra 11 cia ũgĩkĩa. Ahũrĩra thimũ ũgĩkĩa rĩ akĩnjĩra eka Sarani police station.
ndiũ kana nĩ mũthuri wake nĩ ahikĩte rĩu anjĩra niĩ tondũ kwarĩ ũtukũ rĩ ngiuga gwĩkĩa rĩ nĩ ngũkinya Kasarani nĩgetha ngĩmenye nĩ atĩa tondũ ndarĩ handũ wĩra-inĩ rĩu rĩ ngĩhũrĩra mũrũ wa nyina wetagwo Samuel Mbũgua aikara Arũa ihĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra Samuel ũthiĩ Kasarani ũmenye sister yaku nĩkĩ yonire rĩu hĩndĩ ĩrĩa athire Kasarani rĩ ndathire ndakorirwo athiĩ niĩ gwakinya mathaa ma thaa 3 rĩ ngĩhũra thimũ ndahũra thimũ ĩgĩkorwo ĩ Mũtenja hĩndĩ ĩyo kwarĩ 209 mweri wetandatũ mweri 7 ũkĩhũra rĩu thimũ ya mũirĩtu ngĩhũra thimũ ya mũirĩtu ũyũ ũretwo Karugi ĩgĩkorwo ĩgĩga Mũtenja na ndĩkĩ ũndũ ũcio serious tondũ ndaigua Mũtenja ndieciririe atĩ rĩu rĩ wanina ta thikũ 3 ũguo rĩ ũkĩhũrwo thimũ mũciĩ gwitũ tondũ no niĩ ndaikara wĩra-inĩ kwahũrwo thimũ wĩra-inĩ mũciĩ rĩ gwĩtuĩka mũrugi nĩ athiĩ o biũ nĩguo twakĩonia na my brothers na my sister tũgĩthiĩ Kasarani police station tũkĩripoti tũgĩcoka nĩguo mũthuri ũcio akĩhũrire tondũ aikara Zimmerman kũndũ gwetagwo Canopy thutha wa Canopy nĩguo twagĩthire tũgĩũka na mũthuri kũu police station mũthigari ũrĩa wanyonire ũrĩa wonete akarugi kũu ũmbi-inĩ rĩ tondũ arĩ mũgũthe haha gĩthithi akĩnjũria atĩrĩrĩ we nĩwe mami wa mũirĩtu ũcio ndinona mũgũthe mũno niĩ nĩguo twagĩtũmirwo nĩ OCS wa Kasarani agĩtũtũma agĩtwĩra nĩ egũthiĩ tũheo mũthigari Kiambu tũthiĩ thibitarĩ tondũ agĩtuĩka athire thibitarĩ Kiambu nĩ gũtwarwo atwarirwo kana nĩ gwĩtwara tũtiũĩ tondũ gũtirĩ mũndũ warĩho na tũcoke thutha hanini rĩ werirwe borithi kuma gwake gwa borithi nĩ mwerirwo tũgĩcoka agĩtuĩka nĩ athire thibitarĩ Kiambu no gũtirĩ mũndũ wamuonire agĩtwarwo borithi nĩkĩ gwathiĩte nĩwe wetwarĩte borithi kũripoti akoiga kũripoti mũthuri wake Marũa nĩ ndanyita koguo akĩonwo akĩandĩkĩrwo no ũgĩthiĩ agĩthire kĩ tũkĩheo mũthigari tũgĩthiĩ tũkĩoya mũthigari wa station ya Kiambu mũgĩthiĩ thibitarĩ Kiambu twathiĩ rĩ nĩguo twathire tũgĩkĩingĩra thibitarĩ ndĩtie tũgĩkĩrorwo kana nĩ arĩthiĩte thibitarĩ rĩtwa rĩake rĩkĩrorwo ona rĩkĩrorwo kana rĩngĩ nĩ handĩkagwo anũ nĩngĩ mũndũ agĩkorwo ndaneheana rĩtwa rĩake rĩtionekire koguo na njĩra nguhĩ ndaripotete thibitarĩ ndonekire handũ thibitarĩ tondũ thibitarĩ wathiĩ nĩ wandĩkagwo daily hatirĩ handũ akĩonekire tũkĩrwo atĩrĩrĩ kana hihi nĩ ngero akĩgerire tũgĩtũmwo City Mossari the following day mũgĩgĩthiĩ niĩ ndiathire mũthenya ngĩtũma mwanake wakwa Samuel ũcio Samuel Mbũgua agĩthiĩ ndakĩmuonire rĩu ũhoro ũcio rĩu ũkĩhana atĩa gũikara ũguo na nĩ agĩtigire mwana no nĩ ahithirwo rĩu rĩ hĩndĩ ĩno mũraripoti rĩ mũthuri wake rĩ ekũ hĩndĩ ĩyo mũthuri ona ndacokire athira akiuga aciragia nake ekũrĩa-inĩ ndarĩ akinyĩra ona ũmũthĩ ũyũ na nĩ agĩtigĩte mwana akoragwo nago na mũthuri atigĩte mwana wa mĩeri 7 na mũthuri all right arĩ mwana wetagwo Brandon Mũtugi mũthuri nĩ wako nĩ mũmĩru wa mĩri tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ no mĩari wakorirwo wahikari maingĩ aikara Zimmerman etagwo Charles ũyũ niĩ rĩu rĩngĩ nĩ rĩranjũra no nĩ ndariganĩirwo nĩ mũrĩ mwathiĩ nĩ mwĩ harĩa akoragwo nĩ twathiĩte niĩ nĩ ndĩ ndamũkora rĩrĩ hĩndĩ tene kĩndũ gĩtiribũ gĩa 2013 rĩu rĩ koguo nĩ andũ ũrĩa rĩngĩ mũkoyana ũndũ makahikania ndanakorwo mamenyana mũno rĩrĩa magĩa mwana wa mbere na matinakorwo mamenyana mũno no nĩ twagĩthiĩte itega gwake agĩa mwana ũcio kũu Canopy tũraria ũhoro wa mũirĩtu wĩtagwo Karugi mwaka wa 2009 na nĩ arĩ na kana gwĩtwo Brandon Mũtugi na mahikanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Charles wa kuma kũrĩa Meru County
kana nĩ mũmĩrũ na ũgĩtuĩka nĩ magĩa na thogothogo Karugi akĩgũthwo na agĩthiĩ gũkĩripoti borithi agĩtuĩka nĩ agũgĩthiĩ thibitarĩ. Karugi kuoneka gwake rĩa mũico onirwo nĩ borithi orona ndacokire gũkĩoneka rĩngĩ. Karugi wĩkũ he mũndũ ũĩ kũrĩa Karugi athire? Karugi agĩkorwo nĩ ũratũigua rĩ nĩ kũrakara hihi warakaririe ũgĩthiĩ kana gwathire atĩa? Ici nĩ ciũria nyingĩ mũno tũreyũria, na mũciari wa Karugi na sister yake marĩ gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩigua aiganĩire kana ena thayũ mũndũ wake orĩte kana sister yake orĩte tondũ njugaga mũndũ ti mbũri. Haya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Karugi. It's very sad. Gũtirikania atĩ kwa hau low nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo Probox na nyamũ yayo thoko yao nĩ tũkũhinga na ndĩrenda wĩharakishe obid ũgũre tigiti waku kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩ ha amount wĩkĩre ciringi 40. We nĩwe ũgakorwo mweri 29 ngĩmunda kĩndũ gĩgwĩtwo Probox ya 2015 worth 1 million. Ĩno nĩ nyamũ ũngĩruta nayo wĩra mũno. How low can you go? Ũrahũthĩra 77892 account name andĩka kiugo ka coke wĩkĩre bid yaku wĩkĩra 40 shillings amount. Alright, message cianyu no ndathiĩ na mbere na gũciamũkĩra. We ũratũthikĩrĩria we ũrona atĩa ũhoro ũyũ wa Karugi? We ũrawona atĩa? Ũrona tarĩ atĩa gwathire? Nyandĩkĩra please, na ndona message itirangĩingĩra no ũhĩtũkĩre thĩinĩ wa WhatsApp kana no ũhĩtũkĩre thĩinĩ wa Facebook Man-Nyari original tũkorwo tũgĩthoma ũhoro ũcio. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Ananias, thank you nĩ tondũ wa message yaku nĩ ndamĩona. Engineer Tash nĩ ndona message yaku. Aya, rĩu rĩ ningĩ oho njoke ngũtũme mwena ũrĩa ũngĩ wa ing'oto rĩa ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 508586 hana ho mbeca ũraruta 508586 account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩre ciringi 100 ciringi 300 ngwĩraga ici nĩ mbeca mũthuri, ici nĩ mbeca ũngĩgũra broti, ici nĩ mbeca ũngĩaka, ici nĩ mbeca ũngĩneana handũ nengerwo ngari ya biacara, ici nĩ mbeca ũngĩiga kĩwĩra ndũmarigwo kagũthiaga atĩa. Ndirenda ũkue ngoro. 508586 account name kameme amount 100. Twende kazi. Nyina wa Karugi eta Karugi umwarĩrie umwĩte na rĩtwa rĩake umwĩre wĩ gũkũ kwa Njanjo kũrĩa athire rĩ acoke mũciĩ na hangĩkorwo he mũndũ ũĩ kũrĩa Karugi athire please atũhe ũhoro na mũndũ ũcio makoragwo nake mũthuri rĩ angĩkorwo he ũndũ ũĩ hangĩkorwo he ũndũ ũĩ na tondũ nĩ kũrĩ Ngai wonaga hitho-inĩ, Ngai wonaga hitho-inĩ nĩ eyumĩria twĩre na no nyende onake orĩũka haha akorwo hatirĩ ũndũ oĩ ũhoro wĩgiĩ kũũra kwa Karugi erehe haha ethitũre tondũ haro rĩ yakiumanire nĩ kũrũa marũire mwana agĩcoka akĩaga kagũthiaga atĩa. Alright, anjĩra Karugi harĩa ũngĩkorwo ũrĩ niĩ nĩ mamu wanyu Lucy Mũgũre nĩ tũgũtũraga tũgwetereire harĩa ũngĩkorwo ũrĩ wĩyumĩrie. Family ĩtũraga ĩciragia ũhoro waku, nĩ tũrakũbatara family yothe. Karugi mamu wanyu haha na nĩ mũndũ mũmaku katiguo maitho nĩ ũhotaga kuona tondũ waririkana kana? Niĩ ndeciria nginya rĩu ngiuga ngĩhoya Ngai ahe ũmĩrĩru tondũ ndarĩ na ciana ingĩ ciarĩ thutha rĩu marĩ thutha nĩgetha hote gũthomithia ciana irĩkũ icio. Sister ya Karugi ndenda warĩrie Karugi microphone-inĩ ĩyo mwĩre na nĩ wanenehire. Agũtigĩte ũigana atĩa? Twareretwo hamwe nake twatũra nake niwe warĩ mbere yakwa na ngamũcoka. Alright, we waikaraga kũu? Tũikara niĩ ndaikaraga mũciĩ rĩu ahika yandigire mũciĩ. Okay, arĩria Karugi. My sister njĩra nĩtwakũhoya tũcoke mũciĩ no tũgwĩciragia no tũkwendete maũndũ maku mothe tũtirĩ twariganĩrwo.
koguo ucoke muci no mwire no mumwendete o uria kuhana ori kwana kumwende sister ya Karugi na nikio marokire na andu matigaga itheru na ciana ciene mwahitania na mundu tigana nake tona tiwe wa muciarire niguo takire we wa muciarire akitakire ndutigane na mundu no wacemanie na mundu urereirwo ni nyina mundu mugima na ithe mutumia urakurugire kana muthuri urathi guguthukumira riu mwahitania kona tari we wa muciarite riu wenda kumuthukiria maisha we thie kuria uri we thie kwanyu we mkikosana enda kwa kwenu wacaria andu angi na kuu utigwambagiria kugeraga andu aria angi ngero kari we wa mbere kuregwo rimwe ni ndakaraga tondu andu tajira aya rena mugerere he Nungari amwirura mugwika na nitukwaniria na mwaheo riboti oro yothe mugikaigua fununu yothe tigai kwamba ku act abai mwambe mujaririe kana mwaririe Nungari ithe mutine namba ya Nungari ithe mutine namba yakwa yakutuhe tondu ya Nungari ni twina yakwi alright riu ri mwambe mutwaririe handu ha kuoya ikinya na mundu ucio ni ari kliniki hau uguo Kanopi ucio Charles haria Zimamani ni ari kliniki akoragwo nayo riu mundu ngikorwo irio no agerio no korwo ni agukimukinyiria uhoro ni turetha Karugi onake agitujoin alright riu kira tugwika no na information ta icio nicio riu mugutwandikira riu niguo tuhote kumenya uria tugwika na mundu gwitwo Charles uyu agigitwire atie gwikara hau ekirithitie ona miaka yothe ona ndari atwa tunengere mwana tuone mwana no ona mwana no ne ana mwana wa sister yakwa haya rĩu mukinya hau he Nungari ni mugubangana na mwiyumiririe nitiguo na kindu gia mbere tuthii na mbere na kuhoya haya ngeithaniria ikagongo sawa kini mageithi kiothe alright thank you guku ni kwa Njanjo na tuthiete oro wega tabarira iria egukinyagira every Saturday kwambiria thinacara cia rucini nginya thaa 3 weri na andu makienda na ndani makoragwo guti mundu akoragwo ahithite ndwara nginya mundu riu tutue nderagwo ni my late mom she was very humorous ajira nginya mundu thuara ndathikaga thi na okay ndikwenda onyita urundega mundu wina kaundu gake koru aratua tiguo guthiaga na nikio kwendaga mukamba mugaikaranga na mundu tondu andu ni mahithagira andu aria angi ndwara ugacoka wakora mundu ni kimaramari na ni agurukaga kamba kahurithia kibuyu anyway Dani ni akinya na ndirenda tuthomerwo mohoro cucu wi mwega we witagwo Grace Nyakiega Nyakiega ritwa riu ni riega na ukiri mwega kuma ku Kangema Gitweku riu ndirenda tuthomerwo mohoro maka